Good. Yana mundu etagwo Samuel Raphael Kerito adumira kiuria giki. Kuringana nawe Maina Azimio ri Mheshimiwa Raila ni ekiraga ni kweherera githurano kia mweri 26 kiune kiuria kimwe gia keri ni kuga ati thirikari ya Uhuru Uhuru ahotanire thirikari ya guthondeka ndigakorwo iri inclusive tondu wa Raila kweherera githurano. And what is the meaning ya inclusive government? Aya kiria kia mbere kana yeye nekiraga ni kweherera githurano kiu buga yeye nekiraga aya na ndo mucokerie ngatho muno ni kweherera na ngwenda ku invite mugi kwe wothe hari ari tucokerie Raila ngatho tondu kaundu gaka no gaciare maundu mega maitu ma rucio tondu kira tutararora ri githurano ti events ni process na githia gicokagirwo tugikinya mwaka wa 2022 mumenye hena oiguano twina guo na andu aria matusapotete namba 2 muge gota twicirie tucokerie hakiri citu hamwe atuthie kinya thiini witu turore atiriri Moi ari na Kenyatta miaka mingi muno akirete haria hende moja tukire president yake ya dirikari yotheri neso ligina jerajaga kira kira to maturiganirwo katwirithanirie ate mundu we namba 2 riu ora support Uhuru no hane uria Moi hana kana kore woru makiria ni gudrariwo gona Raila ri kira rekire ni process arabiriria riu ya gutuma tucenjie power serious na Uhuru riu tondu hinde igathi mwena uri ungi umenya mundu ucio no acenjie tuike nyamo ande tuonete ndehago hitikeri twanengerire karejini yaumire otogori umire kuri muge koyo githiwe karejini miaka 24 twathiurukio twathina toho tweka atia niki kiratuma mundu gakwa turiganirwo ati niguo tukoretwo tu birete ogwo Raila nekiraga ne kweherera kuringana nawe riu ri thirikari ya president ni inclusive na kiugo giki ni kuga atia acha ti inclusive tondu caguritwo ni andu a mwena umwe thirikari inclusive ni gwitikira andu makomete tondu hinya uma kuri andu Kenya ri ni bururi munene muno by the way wambiriria Mombasa uthie kinya Lake Victoria ukambiriria kiria Rochester ukambeta kinya Bandera aikoro hari andu thiini wa bururi uyu mata participate thiini wa githurano tondu bena kaundu maraigua tikega nitwitikire no atakire oginya mutongoria athurwo ni andu othe no ni kwagirire to ginya no ni kwagirire itagwa kwa mucii riu kana gwaku mucii ni njuri wewe na family yaku wena mutumia waku ri wena wamurehire gwaku no ena right ya kuregana na maundu mangi urauga kana wena right ya kuregana nake na atumia aitonio ge muno tondu rimwe kurehesha na mwana wao na ni gwaku wena wamurehire no akagia na thirikari yake gwaku atuika riu ri wena ni wengi gukira ni wega guthikiriria tondu etagwo give and take na gucokera tuoge gugite mbere ni tutige kwihura githuri reke twaranirie ugenda gwikwa atia tondu twi haria riu turi haria turi raici cira wa igoti-ini na president ithuĩ tone turathuria president na turenda hitithio ingĩra atiriri Uhuru by the way ngoretwo thiini wa siasa miaka mingi muno ri kuma hindi ya 1980s tukambia hindi ya Kenya ri Uhuru twari nake hindi ya 205 constitution na Uhuru ni muthuri mwega muno twari nake na Raila tukigojia katiba ya kivuitu na no nyende ete Raila oria athire gwake mucii ona murwe akua oria athire gwake mucii hindi iria arorire ni amwitire tondu ndo ni andu amwe maranirie tondu anene mangiaraniria tension ithiraga tadirikana kamwe ke ngoririkanie ati 208 andu aria matuhurire muno ni atwena uri ma support thirikari itu andu magicino kia ba kanitha ri matiacirino ni njeru no riria Uhuru na Ruto mokire hamwe makeria kimweri tension ni athirire kongo tension ile ekuo gatagatĩ ka thirikari mweneno yeriri Uhuru na Raila magikara hamwe maranirie na magiranie tension ni athira ndio niki mararĩrĩria uria bururi uguthi na mbere tondu bururi tu wa Uhuru na tu wa Raila na tu wa Mugikuyu tu wa Mujeru bururi uyu wa ithuothe na muno ri ciana citu etorore njaro iroka taru ni ihikendetie Mombasa utumia kwa mutaita ciana cia kwa ni kabiri riku Ngikuyu taita
Rure no muzaka na yuko anetaita no menye rure ado mawera taru kwa musie muritu atwandikite musie house manager etagwo Atieno no turugagira ndagitari witu ri etagwo Modi mundu ule thoreka ngari cia kwari etagwo kiria etagwo Modi onake koguo gicagura andu ra mekuhe services ona ndimenya kai mugikuyu hata ni utera mwega kana wiki koguo ri tungenda twendane ri na tukao turi andu amwe ri nguruma hengethie hore mubire hotaneri yokenaga tawa ni jawira hotanire nyogo kana ya hota igwere na twathi andu ara mathia thaka rugby ri tutire giko kigotha gikoro ki rugby ni wona timu ya Kenya yathi ya hota na jari tukenaga ithuothe no ri kuringana na inyuĩ ri andu a civil society ni ati githurano giakorwo gikiega thirikari igakorwo iri inclusive maundu makorwo memega thini wa bururi uyu riria Mheshimiwa Raila agatuika president niguo mwe gutuikaga ini okay uguo mugaga ri no nyende kurunga tado uguo tiguo kuri ithuĩ tutisapotaga Raila na tutisapotaga Uhuru na tutioposaga Uhuru na tutisapotaga Raila turaga mutaratara wa gwikira wa maundu uria wagiriire tareke ngurikania ati 1963 America kwa mundu wetagwo Martin Luther King na kinya umuthi turaria nawe ni makoragwo hethigo kwikoro ya Martin Luther King Martin Luther King kire kire aregania na thirikari yaku hindeo no ndo aria nyanyacaga andu aria anini andu airu na kiambirio horo I have a dream ndi ari constitutional no ya thina na mbere kinya hando ona thirikari makigwa thoni ya kugandamiza andu aria airu koguo kira tumatoge kuona ati kaundu kau no kahapeni wo bururi wa Kenya ri ikadirarigo ani kadireta mugi kuyo mwenzangu tutige kurora riu tondu Uhuru weho todi tuona woko ne aria ngiri turirikane Moi uri okiria hana na Moi ona hede menda ado change the constitution hede ya Kenya tari mali uri monaga ekai tutige kweci the constitution tani ekai tu devolve powers ici nigetha riri tuge na ituge tuge na office ikohota ku protect idwe interests citu thina wa thirikari tari na mungu tondu kebaki ndari president miaka 10 Uhuru miaka 10 kwaria matutigige na president uge wa mungu after Uhuru aya thegio ni wagide muno ni mundu etagwo Maathai arauga ni uraria wega no maundu maria roiga ti maundu mangihoteka Kenya aya kauni karugano kana ni kare matukwa batatu gigakinya hau no pointi arauga uri nayo murugana karauga atia ate nyu murone kamuri andu aria matuga mahuraga Uhuru okay sibo sasa Uhuru kwa ndebo ndete muno Uhuru kwa mara wakwa Uhuru na hundi ona personal level ri Uhuru ne jabaje kamuno ona muno nona andu aria thikagiriria ri tondu utukaga you are the average andu atano rabo koragwo nao nina naga adora athikagiriria na mamoragiriria maita maigiri ndio mamukonfisaga keguririkanie ategethurano gya 2013 Uhuru ni atigete na atigira Mudavadi and he meant it Uhuru akire tukuporteria pretendaga alisoka akirwa atire he urathie ku soka agreement ira madikani na mundu gweto Mudavadi ri Uhuru meant it na mutiri mundu kwanza wigoro gata Uhuru ni ngora tonde nake 1-on-1 twako tukutirera hamwe hapa kwa hapa na no gwire ati kwanza hede ya 2005 hede ya banana and orange tubitirera mwega muno na Uhuru uria ndimwenie no akoro mundu ugicokia bururi na hamwe na riu ri mugikuyu icon wendete Uhuru wiciri horo wa legacy yake na no nyenda muno nyu andu Amerika mugeria muno guthomithia mugikuyu mwenzetu ati heke ndugitagwa legacy Uhuru akaririkana onaki na bururi could disintegrate a president kana guthi na mbere ogora uchumi wa bururi right now uchumi we hado horu muno rora matuka maria maragwa rora kambuni iragwa ore andu marafuto wira andu mararikia cukuru makaga mawira ucio ti wonereria waku ati mutongoria witu ni athi na njira aya thengi tacokia kiuria kia MCS Sami kuma kule ya Gatodo North we ndurona NASA makihura githuri Supreme Court yaugire githurano gikwo thutha thikũ 60 NASA makirega court kwihura githuri wakeri NASA ni mwigite gwikwo boycott kana tungathirie indo macoka makirado mangathirie thirikari ati matigotambura uhotani wa Uhuru matigotambura Uhuru ya president wa bururi wa Kenya niguo kugia na civil disobedience thĩinĩ wa Kenya magathi na mbere na kone guthondekwo ngwatanĩro cia mũingĩ maũndũ ta macio we ndurona andũ acio nĩ marauna watho rĩa mekuga ũguo watho na marauna na kwendera na njugire katene kone guthikiriria mbere ati tutura andu maturite maundu ita watho
Indwe nigera turehe mauma nigera marehe ya Kenya ri kuba kwe mu beruri matihobirire watho manyure muma magithie mutitu na dauga hede ya moire hede toro ya second liberation ri tutihogera watho tondu magoti mothe mari mamo itu hagotuku hede ya mo Kenya andu magirikana hede ya mo Kenya ngimacoki hau ri uri gwathia na mbere ri oka nyito ugatwaro kwe igoti ri tuku no kohwo koguo ri kwa riama utiri ndu mugeni ukite mundu gwito Martin Luther hede ya rwagira civil rights movement USA ete ma boycott certain items in America no rikada kinya make boycott baadhi hede ya madam ule waragire gukira ero okirije mudogo giti koguo horo boycott ite rwabirije riu ona riu nada nene atoli mauga nimeko boycott ona tondu andu macani ri hena musozoro mugogoro thini wa aruti a wira ala murutaira macani ni koguo kandu ako boycott ri yete ni horo mugeni woka na nasa kira kana emotion twina cio tokona tari ithio turahuru ekai twire mugikuyu thirikari no tia mugikuyu ni ya Kenya na mugikuyu tiwe Kenya mugikuyu ni part ya Kenya na ithio turi andu a biashara ninye daga tugiena undu tugota kurutithia biashara mwaria tuge tumwenderie indo twenderie muikamba twenderie mujeruo twenderie muikamba nigetha toka nyumba ile turaka guku ri igaikaro ni andu aria mumite na kure kungunene na no kinya hakoro hena wendani nigetha tohote gwika uguo keguire uraria ciugo ikaingira kwa asante ogo president maraniri na mheshimiwa Raila Raila alikuwa kile mutongoria wa regani ni maragi tukiria regani muregani akiri mu Kenya tutura uguo agikoro mubebero ni alirie na Kenyatta ri agikoro mubebero ni alirie na kiriari ndodora moete kiriari South Africa Madera mane na amdunya wetu mkoto wesizwe na mara nirie kira tumanyi tuona tutigota gucoka hamwe twaraniririe ri tondu bururi ni murena kuri ithuothe kamau ni ndiroria na giteo andu itu nitwiki atiriri tutige kuona tari tondu ithu hono kinya guthii uguo rucio tutigakorwo ho twakorwo tuonera saidi na riko tuna history njega muno jubire hede ya mauma ule twale kire leader ni twale totogoretie aregani hede ya mo ile totogoretie aregani kira twena kyo ri ure ni gwashe ya mwana wene no we horagia mwaki nitutige kureka gwashe ya mwana wene no we horagia mwaki turore itu tondu ndino twena gufururi wa Kenya right now tiga thina ni thina munene nyenda hata kwa dasari tondu ngoretwo ku kahinda kanene na no nyende mugikuyu atige kurahaha arore hare haraihu tondu ciana citu getora ciana turarira ri no tondu cigare tutuhe bururi mwega uhuru tumutaithiage na legacy njega atige bururi unyitanite andu tutoro guhoro wa Africa Union tikenya peke yake tuna East Africa Community riu handu ha kuga ati sehemu ya Kenya ndiraigua iganire ni undu wa thirikari ya uhuru ri na hinde yake Kibaki matia na thina ucio ri that is a failure mwena wa uhuru kia mwisho ujokeria na seconds that maina azimio ogiwa githurano gicokerwo kingi rita rĩa gatatu muno tiga thurano igira tuiguane na tuiguana tondu kwina andu matana participate ri maheo mweke ungi no toba tuiguane tondu githurano tikio icio mweke rari ho wa githurano mararega githurano kwina mweke ungi wa ukorwo mari atongoria mungethaniro kana wa ukorwo mari mungethaniro thini wa Kenya niguo mareka ugikona opposition niguo mareka na riu tondu ngimwira oyo ndugeta kumu control areka uri arenda ona marete kindu etagwo People's Assembly no kuuna kuate People's Assembly riu People's Assembly ri umenyeru icio iyo ni kiwango kingi twathie gya siasa ndu akore mundu kumanage maundu maria meho na no tundi cio kaundu kau wega na ndauga mutongoria ugwitwo uhuru na njira nguhi muno People's Assembly tondu na njira nguhi muno People's Assembly ri kuga atiriri hari na Constitutional Assembly ile thondeketwo ni watho no riu tondu watho ucio ndura tutiretekana naguo twaregana naguo ri tukauma nja tugathondeka ikundi kia andu aria marerwa mahitaji maitu no menya watho uheagwo hinya ni gwitikirwo ongerehe watho andu mai kuwitikira atire watho hau koguo tukuga atiriri maundu maya mothe uhoro wothe uri hagiro kwario ni twendane twaranirie tutige oria gugite kuhura githuri mugiko tutige kuhura githuri twendane toke hamwe twaranirie tujenge bururi wa Kenya tondu wino tonga muingi muno na ne munene muno kwari kuri andu othe radio athimio sira ingira ajoke gano leja ndiri twihorana kwirораgira radio muno mwiroreri Inooro TV ucio tagwo maina azimio njoroge wagithithioka muturia tukurera atia tuhi mahutio na cia tuire tu anini Walikana nejaririo horo ucio wa mwana wa kairetu ndona SMS nyingi muno njitagwo Kamau Akang'ethe tugucokera tabarire no thenya nginya thaa 10 cia hwaini titaguko kumaguo no horo no